Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri tukunyite ugeni guku studio citu cia Castro Media na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citu na ndũrĩ subscribe ngakũhoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na muthenya wa umuthi twina channels cia Murori TV, twina Kikuyu Star TV, twina channel ya Prophet Maina Wow TC na ginya twina ni Irene Mwangi TV. Irene Mwangi TV icio ciothe tugakuhoya usubscribe na ugicoke ukihihinya notification bell. Go subscribe ni tuhu gutire kindu mundu arihagio no ku subscribe na twekera video ugakiciona hau ciothe cikapia hau screen ine yaku. Na muthenya wa muthi ni tweta Prophet Maina wa OTC kuma riria twirigaine nake hindi okire o haha aikarite na agitwira kuma mweri wa 5 ni gugukorwo kwina maundu maingi muno na bururi ni gugukorwo wi thina-ini mwingi muno na nikio giatuma tumwite muthenya wa muthi kuona maundu maria marathiirira kuria thirikari-ini na ginya nja wa thirikari na ginya bururi witu wa Kenya na nikio twamwita nigetha tukorwo tukiaraniria nake nyitanira na ithuĩ ginya riria turirikiriria show ino na ututigire hau comment section utwire hihi ni kiuria kiriko ungienda turie kana ni hihi niki ungienda twariririe. Karibu sana Prophet. Asante. Thank you muno. Tutieregaine. Ngai no mwega. Niguo no twakionana. Nyambe ngeithie mwiroreri witu njuge ndakwĩithia na ngeithi cia andũ a Mwathani na njuge nĩ tũkwendete we ũtwĩroragira tuthikagĩrĩria ukaiga Ngai wa muoyo akũrathime na wĩke maũndũ mega. Amen. Tondũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ njĩtagwo Prophet Maina wa OTC ndĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai tũhunjagĩria harĩa taũni harĩa stage-inĩ ya Mũrang'a hetagwo Koinange nĩ harĩ petrol station ya Toto kanitha ũrĩa ũkoragwo na hema nene hau niho tũhunjagia na nĩ tũĩ Ngai thutha ũyũ Ngai nĩ egũtũrathima tũrathiĩ kũrĩa bypass na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega na nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda kũnyona tũrakoragwo na ofici taũni Wednesday na mũthenya wa Friday bypass. No rĩu Wednesday ndĩkoragwo bypass na Friday ndĩkoragwo bypass. Koguo thikũ icio cierĩ rĩu wabatara ũrĩ ngũrakũrĩa kanitha-inĩ ndaigire reke njikare kũu kanitha-inĩ tũrĩkagie ofici o kahora kahora ndungatĩre andũ kũu. Tũrahingũra rĩ officially? Nĩguo tũgũtangatha tũtihe kaũndũ hatigarĩte kanini na nĩ njũĩ Ngai witũ no egwĩka ũndũ. Ithe no ciroka arĩa mathurĩtwo gwaka kanitha no mareka? Maroka o kahora na nĩ tũrakenera Ngai. Koguo we ũngĩenda gũka mũthenya wa Wednesday ngoragwo harĩa bypass ya Rwai umĩte na mwena wa Kamakis ũingĩre ngari cia gũka Rwai uge ũigĩrwo harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire stage ĩyo ĩtagwo Samata. Wona waigwo hau nĩ ũkuona kanitha. Umĩte mwena wa Kangundo Road ũgĩũka na Thika Road uge ũigwo stage ĩtagwo Samata. Umĩte na Kangundo Road ĩta stage ĩmwe. Wona waigwo ũkĩre bara cierĩ kanitha ĩrĩa ĩronekana mũkĩro ũrĩa na woka nĩ ũkũrathimwo tũhoe nawe tũigue ũrĩa Ngai ekuga na gwĩke maũndũ mega. Na ndingĩriga nĩ gũcokeria andũ arĩa othe ngatho makoretwo makĩrũgama na wĩra ũyũ wa Ngai. Ndakwĩrire wĩra ũyũ nĩ wa mũndũ ũrĩa mũthure na okorwo wĩ mũthure gwakĩra Ngai kĩgongona nĩ njũĩ no ũrĩgĩaka. Angĩkorwo ndũrĩ mũthure ona ũngĩringĩrĩria ndũngĩhota. Koguo nĩ tũrakena nĩ mũndũ wothe ũthurĩtwo gwaka kĩgongona kĩa Ngai tondũ nũĩ no gĩakwo na mbia itarĩ thure. Kĩrehe ndirũ kanitha-inĩ nĩkĩo Mwathani aigire kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa mũgambo na nĩwe ũgũthura andũ arĩa megwaka. Koguo we wanenda ũkaremererwo nĩ Ngai ũtendaga ndũrĩ mũthure. Koguo Ngai amũrathime nĩ tuonete wendo mũnene na no tũrathiĩ tũgũrĩte itĩ ũguo kahora kahora na tũkinyĩtie itĩ 800 ũguo no tũrathiĩ tigĩtie ta 700 ũguo tukorwo tukĩrĩkia na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũrehe ũhotani. Nĩ ũngĩhota gũtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe kana itĩ igĩrĩ kanitha wa Ngai ũhingũrwo tondũ itĩ nĩcio igĩrĩtie tũheane date nĩ tũgũkena na Ngai akũrathimage hĩndĩ ciothe. Amen. Amen. Tutanambia ndereti ya ũmũthĩ o ta ũrĩa tũgĩkaga tũhingũrĩre na mahoya. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene hinya wothe nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũkwambararia nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũnengere kanya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ithe witũ twarie kiugo gĩaku. Mwathani nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩambarare mũno na rĩu Jehova nĩ ngũgũthaitha
witikire gutuhe roho waku mutheru nigetha kiria giothe tungiaria mwathani twarie kiria kiumanite na kuriwe eheria ugi witu ona meciria maitu we mwathani wonekane na undu wa hinya waku ona roho waku mutheru Jehova nakio kiugo kiria ingiaria amuthingure kigituike uteithio kuri andu aku ni tondu wi mwega na uri mwihokeku Jesu kogona kia matuini nigukuhoya ni tondu wa mwiroreri witu mwathani ni ngumuiga guoko-ini gwaku Baba tondu ni njui kuri andu matwirораgira me hatika-ini cia mithemba angi ni arwaru mirimu ya cancer angi mirimu ya sukari angi ni mirimu ya higo na angi mirimu itiganite mwathani Jesu ndaguthaitha kigongona kia matuini o mundu oromuiguira tha ni kuri angi marwarite mwathani na makaga mbia cia guthie thibitari ni kuri angi ithe witu Jehova me mathibitari amuthingu na matire na mbia cia kuriha bill mwathani uromateithia uromatemera njira ni tondu we wanatema njira ona kura gutari na andu aku makagera mwathani o tore watemeire Aisiraeli njira mai-ini ndagikuhoya ithe witu ni tondu wa hinya waku no hoti waku tha ciaku imakinyirire na makiria ithe witu Ngai uromahonia no maiguire tha mathina mothe ma mirimu utwiraga oi mirimu yothe na maritwa mwathani kuria inyitagirira we nowe oi na uria mirimu yukaga nowe oi o toria ruo rugiuka nowe ukoragwo ukimenya kuria rwauma na we Ngai nowe ucokaga kumenya kuria rwathie ndakuhoya Ngai thiini wa ritwa riaku itheru mwathani witigire kuingata mirimu witigire kuingata ruo ruothe rundu wothe agikorwo akigerera undu-ini muritu wa mirimu weka utaguo Ngai ngumunogoci irogucokerera ni tuguguthaitha ni tondu andu aria ona magikorwo mena macira aria mahinyiriirio magatunyo indo ciao hatena kihoto na kungi gukagia na mahaki mwathani ndaguthaitha uromaiguagira tha ni tondu matiui watho kana katiba uria yugite mwathani no ni atiriri ithe witu angi ni maigaga wakiri moi ithe witu ni mekumateithia na angi makamagaruruka mwathani uromaiguira tha umonagire kihoto kiao ni tondu wi Ngai mwega weka utaguo ngumunogoci irogucokera ni njui kwina ingi mararira muno matunyito indo ciao no ni tondu wa tha ciaku Ngai ni njui ni ukumariha kindu na kingi weka utaguo ngumunogoci irogucokerera mwathani twakuhoya ni tondu wa bururi witu twaiga guoko-ini gwaku mwathani ihinda riri kwagite thayu bururi ithe witu ugatarukanga mwathani twaguthaitha tondu we nowe ungihota kuutuma ona nguraro iria ugite Baba ugaga we niwe wikiranaga nguraro na we nowe cokaga kuihonia mwathani uka ithe witu nigetha uhonie ithe witu nguraro iria igite bururi uyu ni tondu wi Ngai mwega atongoria itu gukanirira mwathani bururi kwaga wendo Baba na andu gukanirira mwathani twaguthaitha witikire kuingirira ni undu wa tha ciaku mwathani tondu we nowe wina kihonia kia bururi uyu ni njui gutire mutongoria ona umwe wina kihonia kia bururi no we Ngai wa aria mari muoyo we nowe ungihonia bururi uyu twendane kugia na thayu na andu marute biashara na thayu weka utaguo ngumunogoci irogucokerera kiririkane aria othe biashara ciao igwite mwathani uromoya ringi aria mararemerwo kuriha nyumba mwathani uromoya ringi ni tondu wi Ngai mwega aria othe me mabururi ma ngabu ithe witu Ngai uromaririkana no meke maundu mega o mundu hatika-ini ria ari Jehova Ngai uromuteithia ni njui o mundu kuri ruo ruria aragerera ruo-ini ru mwathani ithe witu witikire kugia ho ni kuri angi ithe witu makinyite muico amuthingu na makaigua ta mangiyuraga mwathani twakuhoya tha ciaku muthinjiri munene mutugi iroge hamwe na andu aku weka utaguo Baba ngumunogoci irogucokerera tutingiriganirwo ni kuhoera ona andu aria othe mari njera mwathani ni tondu ni aku Ngai maiguire tha ni kuri maigireirwo igenyo mwathani makioho ithe witu ni tondu matioi cira amwe magituirwo gwitu na angi makioho maica maundu macio mothe Ngai twamaiga guoko-ini gwaku ithe witu ona aria mehirie mwathani na meririte Jehova Ngai uromaririkana no meke maundu mega thiini wa njera mwathani gutiagite munabii gutiagite muhunjia gutiagite ainithia a nyimbo mwathani twaguthaitha ni tondu wa hinya waku no hoti waku uromonekanira aria matuiriirwo maica mwathani kau ni kanua ka mundu kamatuiriire mwathani weta kiugo kimwe Baba kugie na uhotani ni tondu we nduri njira utageraga weka utaguo Baba ngumunogoci irogucokerera ona aria ithe witu metereire gutuirwo
uroreka matuiro na kihoto mwathani ni tondu wi Ngai mwega weka utauguo ngumunogo ciro gucokerera riu uguo niguo twahoya tuyona maria tutanakwira no ukuhingia thiini wa ritwa ria Ithe Ngai ria Muriu na Roho Mutheru twahoya ona twetikia. Amen. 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 Yeah, thank you very much. Prophet. Hey, ritwaikarire nawe haha. Ugitwira kuma mweri wa 5 ni gukurituha muno. Gwiciria tukwambiriria hau no ntugukorwo tukiariria ndereti ya maundu ma tariu hena statement mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ararekereria muthenya wa ira arakiuga arabangirwo kuragwo na akinya mubango uria wabangitwo na uria akoragwo maundu macio mothe ni tukwariria ni atia riu kurathie ihinda riri na andu mabatie gwika atia tondu ni kuritu muno. Thank you muno. Ni njugaga riria Ngai atwariria ri twagirwo kuheana ndumiriri uria ri aria mekuigwa maigue aria mekwa kuigwa kwiragwo njigwe ri matu na ndindiko iki i maguru. Koguo ni njuge onabii ni tuheanite kuringana na uria Ngai augite. Andu mangiaga gwathika ri ni kurituhaga no njae kwaria horo wa Rigathi muno tondu maundu maya araria kana maundu mama mamukorete ndamwirite thirikari-ini na gwiciria ni tondu ni agire na mugambo ri ni ariganeiro ni uria ndamwirire thirikari-ini. Koguo ni tuikarite thi nake uguo tuikarite na tirita rimwe na timeri na ngamwira no gwiciria twahoya ri kiundu kiu kiehera gitirifu-ini kiu ri ni acokire akiriganirwo. Koguo ni njuge maundu maria marekika bururi uyu ni maundu Ngai aritie. Aikio njuga akorwo atongoria aya itu ri mamba kuiga Ngai mbere ri mauthina mangi matingi makora no riu atongoria aya aitu maigaga siasa mbere irumi mbere makaiga Ngai thutha nake Ngai akarakara akamatiganiria. Hindi ria Israeli mahitiirie Ngai ri Ngai ni kurakara arakarire na Ngai akira ngoro niyo akimatiganiria. Riu na ithuĩ haria riu tukinyite mbara iria ikuo ni ya Ngai ona ti ya Saitani. Ona Saitani ndari iria ekunene muno. Mbara iria ikuo ni ya Ngai tondu kihonia kina Ngai na andu matirenda kugera njira iria Ngai witu arenda. Koguo atongoria aitu ri nie kira ingimera ni mambe matige siasa ni mambe matige gwika campaign o miena yothe mambe maige Ngai mbere nigetha kironda giki gi thiini wa bururi ri kihone. No riu handu amaige Ngai mbere nigetha kironda giki kihone ri na kirarora kira mundu wothe gutie mundu utena ruo ona Rigathi ena ruo ona ithuĩ twina ruo twina ruo Ruto ari ona ruo Kindiki ari ona ruo Mama Mboga ari ona ruo wana biashara mari ona ruo. Koguo ri korwo twaiga Ngai witu mbere ri no kugia na kihonia. Na ni hari undu njugaga Ngai ndeyugithagia no ria Ngai augire gugeko nigetha bururi uhone Ngai augire undu ucio agatigirira ndeweko. Koguo ni tondu wa uremi witu ri nake Ngai arathi arehete mathina nigetha we urona toraiguo muno ri Ngai akuhatiririe na nie hatiririo ucio ngi hatiririo nigetha we uri atiriri gwika atia nigetha no we thina-ini muno na no watiganirio ni andu ni uhotaga gwetha Ngai. No riria maundu maku marathie wega toria turona campaign cireko ndie kana campaign kana ndingigucieta andu uria urathi ukionaga wina bibana ni urendo ni andu ri uriganagiro ni Ngai. Nona thaici maundu maku magikorwo me mega ri gukorwo gatiga thina wina ko ri nduririkanaga kuhoya. Nona wa nduririkanaga gucokia ngatho. Nie ni ngwenda nyumiririe Rigathi wa Gachagua ndimwire aririkane mugambo uria amwirire na uria Ngai augite etikire gwathikira mugambo ucio na ni ndamwirire nona ciugo icio araria na kanua gake ni ndamwirire riria ugatua kweherio thirikari-ini uhoe Ngai muno aguteithie tondu ti kweherio ri to kweherio gwika andu aya ni maragwetha makunine. Riu ndie ri tondu ndikire na mugambo munene ri na ni ndakimwira ri riu ucio ni gukiona tari undu ndakiona tari undu nake Ngai ri tondu ni akiagire gwika uria Ngai augite ri nake akurumirira ri
etikio Ngai amukinyeti hau nigetha muririkanie riria ari deputy president ri munabii akwirite atia. Wa mbere ni njoya atiriri atongoria itu ri ni mari anabii ao makorogo meigeire koguo na riria wa muhe ndumiriri no arithi kuri anabii ake na wanabii aria matendaga mari ni undu wa kiria monaga hau ri mamwiraga tigana uhoro ucio nona makamugarura tondu matingenda okuhiriria mundu ucio tondu ehe kiria onaga mundu ucio hare nigetha one gia kuria no ne gia kunyua na ikare wega no ndari haria ateithie mundu uria ko ni undu ringiuga ni ati Rigathi wa Gachagua Ngai amuteithie ndikwenda gucokera uhoro ucio no gwati uria mungetheire ni munene muno ukira uguo riu turana ni munene na kwirire kuma mweri wa gatano gatagati-ini kuma wa gatandatu tuthii uguo ugwati ni munene muno na ugwati uria umungetheire ndioi egwika atia no Ngai ni akumuteithia ahoe Ngai amuteithie tondu hindi iria Ngai akuhe gwitikirika ni wagirirwo wambe wiyuria atiriri niki giatuma njitikirikio nona onokorwo ni uhoyaga kwina andu aingi muno makuhoyagira na ni wega mathikagiririe na gutiri kindu kiuru ta andu aria makorogo meigeire anabii ao na angi ni amaheni nona riu magutiri hindi munabii wa ma angithikiririo na waheana ndumiriri ri ndungionekana toraria ma koguo ri maundu maria mamungetheire ni maritu na maundu maria ningi mangetheire Ruto no maritu na maundu maria mangetheire bururi no maritu twi hamwe koguo ri araiga atia ni abangirwo maundu moru ri na kunino ri kuri o andu angi wa Kenya akawaida matoikaine ona o mario njira-ini riku mario njira-ini yo tondu kiuhukanio giki urona giku ndakwira kuri andu matekona 2026 kuri andu matekona tondu kiuhukanio giki ni kiretia thakame kiretia thakame utuku na muthenya na nikirona hindi ya githurano gutiageire na bara bara ria ari kari kabara kanini muno na hindi ciothe uthamaki ukiheano kana ukioya uthamaki ne thumbi onene thumbi uthamaki yumaga thakame-ini na ti ya nyamu ni andu koguo na kiria Rigathi aretha ri na kiria Kindiki aretha ri na kiria ucio ungi aretha Mathakarwa na aria angi ri ni bamenya atiriri ni thakame itikaga ya andu twi hamwe koguo ri Ngai atuteithie muno tondu Ngai no atuhe ona uthamaki wa thayu Ngai no atuhe muthamaki na kwage kurwo no ni atiriri nona uru urajia mweri uturi nona mweri uru ure ukorwo 2026 urathi kinya 2027 koguo ni gukorwo gwi kuritu muno na nie ni ngwenda kuga ria riothe nie heanaga ndumiriri nie ndiheanaga ndumiriri ndi mwena wa thirikari kana mwena wa opposition kana mwena wao na ndikio nie heanaga ndumiriri either unyende taru angiona magaga guthikiriria ni tondu ni maigua ni ndaneana ndumiriri ya mwena muna uria matangienda no ni atiriri miene yo yothe ri kwina thina munene muno munene muno na ndio thina uyu gukunino niki koguo njuge atiriri ni ona ingihoya tu Rigathi wa Gachagua ambe ahorere tu hanini atige guthii muno ambe ahorere hanini tondu wega-ini uyu ri no arera andu ri maundu-ini macio arona mega ri na ithuĩ turona mega tukaugiriria ri na tugakena ri hena uru utwihithiire ho hena gikuo gitwihithiire ho no nyite ciugo ciakwa wega he gikuo gitwihithiire hau aria nao marahura Rigathi ri kwina uru tuoheirio ro hau o mundu kwina uru uria wikite atia umuoheirie koguo ni wega twambe turia atiriri tugwika atia kana Ngai ri arenda twike atia nigetha uru uria wikuo ri wambe wehere Hindi ihinda rihituku hindi wari na mahoya Nyeri ndonire Gachagua anyitanire nawe muno na ni watwira ni mwikarire thi na ukimwira
maundu mari abatie gwika hihi ni ku ignore kana niwe utamwirire uria abatie gwika directly kana gwathire ate Legathiri Legathiri muthuri mwega na kungiti mwega tondu wa mbere ri ndie ndi handu rathire ngimwitia mbia na ndie ndamuheaga uhoro ndumiriri ya Ngai toria Ngai aheanaga ndumiriri hindi ya thamaki aria angi nona mahoya-ini macio ri kuri uria ndamwirite Ngai araiga eke no gutiri kaundu na kamwekire nona ngimwira ona weka no na mahoya maya mathi no Ngai ni egukuruirira na andu ni gugwetha mari gwethaga na andu mariumaga na kuria kinya kabira ingi cigoka gugwetha no warega ri ni ukarituhiro muno ndamurire ciugo icio na kiuga ni tukwambiria gwika ki gwika mahoya na tweka mahoya ri ore kwa githire ri mundu gwitwo Maina Njenga agiuka mahoya mau ri ni monanagio Inoro Kigoco FM Inoro FM koguo mahoya ni twatangathaga ni mandu othe na riu Maina Njenga ni yokire na Maina Njenga no korwo nake ni ahitirie ri ndaingirire tari mahoya okire tari micemanio ya siasa kana ta kundu kwina bara no ni ngenagira Ngai tondu aingira ri kiundu kiria ingirite nakio ri ni giathirire yani kiundu kiu kiari na kiguoya ya githemba Ngai ni akieheririe na tukirikiria mahoya hamwe na Maina na kiuga ahoero na ni ngwizia nonaga kinyaga video ndamuhehere nonaga handu ndamuhehereire ngimwira kuu uri ti kwega na ngimwira okorwo ndamenya ni urahuthiro ehera tondu ikuira cigukuo guku bururi wa Kenya we ugacoka kuigirira maundu mariku macio ngimwira tiga na ndakwira ta munabii wona wetikira kuhuthiro ni andu aria mekuragithia andu ona moragithia andu we ni ugathi na nguri iyo akinjira ni ndaigua ndrona ega video nyoneka ngimweherera riu ri Maina kinjira ni aigua ikimunengera microphone agicoka akiaria na tukihoya na ngimwira riu ri akiuga we ni eguturia maru na andu ake magituria na tukihoya na gutiagire thina na nie ni ngenagira Ngai tondu na kuma hindi iyo ri Maina Njenga ndari aria he hindi araragia muno he hindi arari na bara ya miario muno na kuma hindi iyo ri ndari ekate ndari aria ndari aruma mundu ni gwikirire kirire no andu aria mendete Ngai ri ni makenire ni kuona Maina Njenga ni aturia maru kugu nuko ari na uru ari na guo ri ni ahotiro ni wega wa Ngai akiona guku ni mahoya ti biashara onoria ni kindirenda kuraruto pesa cigana ona tungiamwirire ni milioni no angiarutire tungiamwirire ni nuthu milioni no angiarutire tondu anjirire sawa ni ehariirie na ngimwira gutire kindu kuretio gutire kindu twoiro na 10 na Ngai ni muira Maina Njenga ni oi no andu aria mendete Ngai ri na andu aria mari thiini wa mahoya ri kirikiriro kia mahoya ri ni gukena makenire tondu mahoya maitu mathi wega Maina ni ahoero na Ngai amuonekanire no mwena wa andu aria mae mwena wa rigathiri andu acio matioire undu ucio tari mahoya ni macenjirie mainoka ni macenjirie tondu moire undu uyu atiriri ni nie ngumareheire ona mateuga Maina ni nie ngumeteire mungiki nona koguo ri mugambo uria Rigathi aiguite ri wa Ngai na akawitikira ri hagia kindu gikuinainia hanini tondu Saitani no arenda kurwa nake nigetha ndageke mahoya maya nake ona mungiki agakuona Ngai na nikio mahoya mau mathatire na mahoya mau mangi macokire gwiko rita ria keri tondu twari tuthiuruke mauti Kenya ungirora mekiro ni mutumia wake na tungatiria angi na matianjitire no mahoya maria twekaga ma guthiururuka ri mari mahoya ma mugambo
koguo nĩ toimire mũbango-inĩ kana muoroto-inĩ wa mahoya marĩa Ngai augĩte makĩanjia kuona Reverend Maina wa Mũngĩki ũkũrehete Mũngĩki rĩu na ngakĩũria atĩrĩrĩ tondũ Limuru nĩ gũkĩrĩ nyanake ciokĩte rĩ Kasarani kũrĩ nyanake ciokĩte rĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩ andũ mokĩte rĩ na kũrĩa kũngĩ athiĩte no ni ndagĩtwarĩte andũ nona rĩu rĩ niĩ njuge atĩrĩrĩ kwarĩ na njĩra ya kũhotanĩrwo nĩ Ngai na nguona rĩu Ngai amũhotanĩre no njĩra-inĩ ĩyo rĩ we nĩoire ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ njega nona na ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩyo niĩ tũtirĩ twaria mahĩndĩ ona gũtirĩ mũndũ woririe gwathiire atĩa warĩkia atĩa kana wĩ safe nona tondũ maumire moya atĩrĩrĩ tuma hamwe nao na Maina Njenga nona rĩu rĩ Maina Njenga ndangĩgiria mahoya mahoyo Maina Njenga ndangĩgiria tũthiũrũrũke ngoria atĩrĩrĩ caitani angĩũka gwaku rĩ ona mũkore wa mũnyoro caitani rĩ nĩ kũra angĩũra atige ciana atige mũciĩ ndangĩpambana na caitani agĩrĩirwo tuge mũgambo wa Ngai ũrĩa warĩtie nĩguo tũgũthiĩ naguo no rĩu rĩgathĩ rĩ atigire mũgambo wa Ngai akĩona nĩ ayũkio nĩ andũ na ũguo mũgambo wa Ngai wakiugĩte ayũkio nĩ andũ rĩ akĩeheria Ngai akĩiga siasa mbere nona rĩu rĩ nĩkĩo ũrona rĩrĩ ta rĩu mahoya mau ngwĩciria ona rĩu no mo tũngĩrathiũrũrũka na no angĩragĩa na bĩba na gũthiũrũrũka na mahoya no rĩu nĩonire wega atĩrĩrĩ reke thiũrũrũke na ndeto cia Ruto nona nake Ngai rĩ ũrĩa wakĩarĩtie Ngai ndececonoraga yendi kuga Ngai nĩamwehereire no mũgambo wa Ngai nĩ wendaga gwathĩkĩrwo tondũ ona nĩ ngarama nene mũno thaa ici ũgĩtua gũthiĩ gwĩ president ndakwĩra no ũgĩe mburu ũtarĩ wakinya kũmuona ũguo koguo Ngai ũyũ watemire njĩra rĩ nĩ kuga nĩ endaga gũteithia Rigathi tondũ maũndũ marĩa mekuo timo magĩrĩire gũkorwo kuo ihinda-inĩ rĩrĩ twagĩrĩirwo kwamba gũkorwo na mahoya kinya atongoria acio ona arĩa me thirikari-inĩ nao mona mwena wao rĩ nĩ ũrahinyĩrĩrĩka rĩ na kwĩna thĩna rĩ nao mambĩrĩrie mahoya na niĩ mahoya marĩa ndekaga niĩ ndiacagũraga mũndũ wĩ thirikari-inĩ na ũtarĩ thirikari-inĩ na niĩ ndamerĩte atĩrĩ mũndũ wothe ũngĩũka rĩ nĩ atige kũũrio no rĩu ũgakora mahoya maya rĩ nĩ ũraheo condition na ithuĩ andũ a kĩroho tũtirĩ protocol ya mahoya ithuĩ nĩ kũhoya ndũgĩũka kũnyandĩkĩra karatathi ũrĩa ngũhoya tũtinde tũgĩtabanga programu nene atĩ haha kuma ndagĩka ĩno kinya ĩno kuma ndagĩka ĩno ithuĩ tũtirĩ protocol icio ithuĩ twaingĩra ũhoro-inĩ wa Ngai okorwo nĩ kiugo ũkũbũrwo kũringana na ũrĩa Ngai aragũteithia ona wakinya nĩ ihoya ũhoyaga ũkaigua yes nĩ wetana ũkaigua kinya ihoya rĩu nĩrĩeka atĩa nĩrĩathiĩ no rĩu rĩ mahoya matiagĩthatire namo mahoya nĩmo Ngai augĩte nĩho ekũmũteithĩria rĩu gũkũ niĩ ndiũĩ Ngai amũteithie na amũiguĩre tha na akĩmũiguĩra tha rĩ ona mũthamaki aiguĩra tha na akĩmũiguĩra tha rĩ Kindiki aiguĩra tha na akĩiguĩra tha rĩ Uhuru aiguĩra tha Matiang'i aiguĩra tha Mathakarwa aiguĩra tha tondũ ithuothe tũrĩ wa Kenya no korwo mũndũ wĩciragia rĩngĩ no njarie ndũmĩrĩri ndĩmũbĩbe ũndũ ũcio no gwĩtangĩka na gũtirĩ niona mbia iria ndanerwo nengerwo njuge ũndũ mũna Ngai nĩ mũira wakwa ndirĩ ndoya ona 10 nona na korwo nĩ mbia cioyagwo rĩ Castro rĩ reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo twekaga mahoya rĩ ndĩna mani nĩ ingĩonire mbia nyingĩ mũno nona niĩ nĩ ndendetwo nĩ atongoria aingĩ mũno na mbia iria nderagĩrwo rĩ nĩ mbia nyingĩ nona ona ngero kinya Rigathi ndagoke na ndige kũgwetaga mũndũ ũcio mahoya marĩa mothe ndĩrenda gwĩka njĩke na ndũgathake wĩrĩtwo mũcemanio ũmwe nĩ ũrĩonaga mirioni 10 mirioni 10 mũcemanio gũbanga mũcemanio ũcio na ndũgĩbanga na mirioni 7 no nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta woye mbia ũrahoya harĩa na ndĩrahe andũ ndũmĩrĩri maturĩtie maru makĩhoya o maraturia maru mahoe nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa rwĩ bũrũri na ni ndurie maru nyonania nĩ ndĩrahoya no mbia ciĩ mũhuko
Ngai ndangĩigua mahoya macio na niĩ ndingĩhũthĩra mama mboga kana andũ a nduthi kana hũthĩre makanitha kũmeta hau njikĩtie mbia mũhuko. Ona niĩ maũndũ macio mothe ngĩrega na niĩ ngiuga niĩ rĩ gwĩka mahoya kũringana na ũrĩa Ngai arandeithia. Rĩu rĩ yakĩribũkire ũguo koguo rĩ niĩ njuge nĩaregire mahoya ma mũgambo. Nĩ tũronire after aform kĩama rĩ nĩ kũratuĩkire kwĩna andũ marauma kuma mwena ũcio andũ mamũnyitĩte guoko mũno nginya rĩrĩa impeachagwo ũkona andũ nĩ mara reduce. Hihi nĩkĩ gĩtũmi kana nĩ ũndũ wa kũregana na ũhoro wa mũgambo? Ngai augĩte atĩrĩrĩ eka mahoya macio rĩ andũ mekwanjia kuma kinya kĩama kĩa UDA kabira kinya ingĩ ona Raila no kone angĩũkĩte Ngai nĩwe ũkũrehe andũ. Nona no rĩu ũndũ nĩ akĩregire mũgambo wa Ngai rĩ tũkorwo nĩkĩo rĩu Ngai nake agarũranĩtie maũndũ handũ andũ makorwo magĩũka rĩ nĩ kuma marauma gwake. Nona tondũ rĩrĩ andũ arĩa gũka rĩ ti ũndũ atĩ Rigathĩ ena rĩtwa aca maroka nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai akamatha thiĩ mũnyitĩrĩre ngoro ĩrĩa nĩ athĩnĩkanirio. No rĩu we nawe rĩ ũroka kũnyitĩrĩra nĩ Ngai ũragũtũmĩra andũ rĩ we ũrona tarĩ we. Nona wona tarĩ we rĩ nĩweheria Ngai. Nona reke ngwĩre na ũhoro ũcio nĩ tũkĩwarĩtie mwaka ũyũ tũgwetagĩte video cigana ona haha ona gũtakiumĩte andũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra kĩama kĩu rĩ andũ nĩ mekuma andũ nĩ mekuma na ingĩ mabangĩte kũingĩra rĩ nĩ mekũgarũrũka. Nĩ ũkanjĩra na kĩama kĩrĩa gĩgakorwo na hinya nĩ Jubilee. Niĩ ndiĩ wa Jubilee, niĩ ndiĩ wa Mũnyoro na niĩ ndiĩ wa UDA. Niĩ nũgamĩte ithenya rĩa Ngai no nĩ atĩrĩrĩ Jubilee ĩgakorwo na hinya andũ mamake. Haya hena ũmũthĩ rũcinĩ nĩ tuonire mbara ikiumĩra imwana cikĩrũa na gũkũ Nyeri nĩ Nyeri. Ndiũĩ tũrorete ha ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na rĩu ta bũrũri tondũ angĩkorwo ihinda rĩrĩ na ti rĩa campaign imwana ciambia kũrũa ũkaigua bara nĩ yahingwo rĩ hihi rĩrĩa gũgakinya ũhoro wa campaign nĩ ũrathi wa 2027 ũrĩa ndaheanire mũrero ũguo ndaugire rĩ ngĩhũthĩra ndungata yakwa rĩ nĩguo kũrĩ na niĩ ndakwĩrĩra haha 2027 na tia 2027 ĩtakinyĩte na 2027 kansoro ndĩrakwĩra niĩ roho wa Ngai nĩ anjaragĩria na ngaigua mũgambo biũ 2027 thakame nĩ ĩgũitĩka bũrũri ũyũ na kĩrĩa gĩgũtũma thakame ĩitĩke thakame ĩgũitĩka nĩ tondũ andũ aigana erĩ Ruto na Rigathĩ wa Gachagua. Andũ acio megũtũma thakame ĩitĩke na reke ngwĩre andũ a njĩra Nyĩrĩ kwĩna kĩ nĩ kuma na kĩrĩa ũhoro nĩ ta kũrũa ũkaigua atĩ andũ ndiũĩ imwana cia mwena ndiũĩ wa MP wa kũu na mwena wa Gachagua nĩ mambĩrĩria kũrũa nĩ mahinga bara. Ũguo nĩ kuga atĩ ndũgĩtue rĩu nĩ hĩndĩ ya gĩthurano ũraiga gũgakorwo kũhana atĩa gatarĩ ũthame kũrĩa ũthuranagĩra wethe kũndũ kũngĩ. No niĩ nĩ njũĩ na niĩ roho wa Ngai ndahenagia na niĩ nĩ ngwĩra Rigathĩ wa Gachagua hoya Ngai mũno agũteithie na akũiguĩre tha tondũ Ngai nĩ akwendete nĩ umĩte nona harĩa ndakwĩrĩte njĩra ĩrĩa ndakwĩrĩte ũgere nĩyo yagĩrĩire. Na reke ngwĩre wa mbere gũtikwaga mbara no kinyĩrĩrwo tondũ bũrũri rĩ kinya ũhana ta ũgayanĩtio nĩ kũrĩ mwena wa Gĩkũyũ na mwena wa ndũrĩrĩ ici ingĩ. Nona wambe menye atĩrĩrĩ Rigathĩ nĩ Mũgĩkũyũ maũndũ marĩa araria rĩ andũ arĩa mendete Ruto rĩ no maraigua gũtirĩ mũndũ ũthũirwo nĩ andũ othe koguo rĩ ona maga kwaria take rĩ we nĩ kwaria araria akaigua ũrĩa ageka no nake aramahe njũgũma aramahe thiri ya ũrĩa we ageka no nao rĩ maraikara thĩ o magacora
magakurura riu yo giciria wathi gwika ri ukahobanirio mbere na ndina ngairaria karijini nanga mararia matikirite ki makirite niki mendete ruto wao mwega na muru na makamutua ni mwana wao koguo ithuĩ tũrarũa na gũkũ rĩ arĩa no gwĩbanga mareka atĩa magebanga na makuĩte na mwana wao nona nĩ tũronire kinya ũyũ wĩtagwo gavana ũyũ Natembeya nĩ ũronire na kũu kwao atĩ thigari irokire andũ ake maraumũrũrũka ũyũ wĩtagwo Eugene Wamalwa araumire kũrĩa araumire arathiĩ kinya Kitale niki nĩ ũndũ wa mũndũ wao koguo nĩ kuga andũ aya rĩ ti kuga Natembeya to mũici ta atongoria arĩa angĩ ona akĩanaiya o ta Waititũ no andũ ake rĩ kabira ciao rĩ itirarora mehia marĩa ekĩte makuĩte na mwana wao nona rĩu njĩre atĩrĩrĩ Rigathĩ rĩ arĩa rũĩrĩra Waititũ neka mĩtĩ na nĩ mũgĩkũyũ na marathiaga hamwe nĩguo Maina Kamanda rĩ tondũ maranyitanire rĩ nĩ marĩtie ũhoro wa Waititũ tondũ rĩu moĩ Waititũ ti mwega tondũ thĩinĩ wao no kũrĩ andũ maraiga reke aikare ũcio ndangĩtũteithia no rĩrĩa marathiũrũrũkaga rĩ ararĩ mwega cũthĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ eheragio gĩtĩ-inĩ rĩ korwo nĩ mũnjaruo rĩ kana kabira ĩngĩ rĩ ndakwĩra magoti-inĩ mangĩihũrĩte thĩinĩ na nja kũrĩ andũ maumĩrire gũtirĩ andũ maumĩrire nĩkĩ tondũ gĩkũyũ-inĩ tũtirĩ na wendo na tũtirĩ na ũhoro wa kũiyũkania na haha nĩho ndĩmwĩraga ndeithĩtio nĩ roho wa Ngai nĩ tũgakora tũkiuga nĩguo na tũkore tiguo na nĩ tũkamaka mũno tũkamaka kwĩ rũcinĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ ta rĩu rĩ thaa ici nĩ Ruto wĩ thirikari-inĩ wamwĩhĩtĩra thirikari-inĩ nehera rĩ waiga nĩ ũkamũtindĩka kaĩ we mũkĩigua atĩa na nĩ aramenya ndehera thirikari-inĩ ũrĩa ũkanjĩka ĩti kaba we ageria ũrĩa gũcoka thirikari-inĩ agwĩke ũguo we ũrauga ũkamwĩka koguo nĩ wega kinya atongoria aitũ rĩrĩa mararia o nĩ makoragwo na security no mamenye rĩrĩa mararia nĩ muoyo wa mũraiya wa kawaida maracuria mũtĩ-inĩ nona tondũ hau ũkaiga nĩ ũkũmwĩka rĩ ũguo rĩ nao andũ acio kabira yake rĩ nao nĩguo mageka Agĩkũyũ aitũ koguo ũkĩaria na gũkũ rĩ ũmenye kwĩna Agĩkũyũ aitũ me kũrĩa Rift Valley nĩguo kwĩna Agĩkũyũ aitũ me Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ nona koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ koro kwa ihinda-inĩ rĩrĩ Rigathĩ nĩ athiĩ kanitha nĩ age kwaria cia Ruto ainũke Ruto nĩ athiĩ kanitha age kwaria cia Rigathĩ ainũke Raila taguo na atongoria yangĩ bũrũri wambe ũhore bũrũri wambe ũhorere tondũ bũrũri wahorera rĩ Ngai nĩ egũka na nĩ tũkũhota kũhoya rĩu thaa ici rĩ andũ nĩ marahota kũhoya rĩu ona ũgĩthiĩ harĩa hothe ũrathiĩ rĩ ũragĩthiĩ wĩna guoya ũrathiĩ wĩna guoya hena ndereti ĩrehete ũrugarĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ ahostetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Obina show-inĩ yake na akĩaria akiuga atĩ IEBC mangĩgatisha kũhana ta maraiya gĩthurano 2007 gũkahana tarĩ party tarĩ Christmas na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ mũno nĩ mateire mĩoyo yao na andũ magĩthĩnĩka mũno nĩ kuonania arapromise andũ atĩ gũgakorwo gwĩ kwega makĩria ũndũ ũrĩa thirikari ĩrĩganĩte naguo na makauga mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ ara incite andũ kana nĩ ararĩrĩria ũhoro wa mbara cia thutha wa ithurano ũndũ ũcio we ũngĩwoya atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingĩwoya rĩ niĩ ta mũnabii rĩ wa mbere Rigathĩ nĩ ararora mwena wake na ũrĩa arenda na nĩ wega tondũ niĩ ndikĩrũgamaga nĩo marũgamaga no nĩ ekwenda arore rĩrĩ na nĩ njũĩ haha nĩho tũrumagĩrwo nĩ andũ tondũ thaa ici andũ othe maraiga nĩ wa mũnyoro
no inyu maugite ni Ruto no nĩ ngwenda tũrore rĩrĩ 2027 iri gwakorwo kuhana atia 2027 kumagia rĩu rĩ kugakorwo kuhana atia twĩ mwaka wa 2025 2026 iri agĩkorwo nĩguo kuhana rĩ kugakorwo kuhana atia nĩ magakorwo makĩhũthĩrwo na githĩ ti andũ arĩa mũraiya wa kawaida either nengerwo mbia kana wĩrutĩre no nĩ atĩrĩrĩ hau waumĩra rĩ hena mbara rĩ kũrĩ ũgũkwĩra hau kũrĩ ũkũgurarĩra hau koguo no njuge rĩrĩa auga ũndũ ta ũcio rĩ nĩ ũndũ ũngĩtũma bũrũri ũgĩe mbara nene mũno na kũgĩe ũitĩki wa thakame ona Ruto to mwega onake no atũme bũrũri ũyũ ũgĩe ũitĩki wa thakame mũno tondũ rĩu andũ aitũ menyerera mareka siasa ndeke ngwĩre nona Ruto arĩkia gũikarĩra gĩtĩ nona mwaka wa mbere wa kerĩ Ruto nĩ arĩkĩtie gũbanga campaign cia 2027 koguo ithuĩ tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũreka na gũkũ we nĩ arĩki na angĩgeria kwaria mũno ngĩanĩrĩra mũno no rĩu wakora andũ aitũ rĩ matiraigua no nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ rĩ atũiguĩre tha tondũ niĩ ndiũĩ tũgũkorwo ha niĩ ndĩrona bũrũri wakanĩte mwaki niĩ ndĩrona bũrũri ũihũire ndogo na mĩaki njũragano ũitĩki wa thakame na andũ megũkorwo makĩũragana matena thithi tondũ tũkĩrĩ na hinya waku na wala memwona ũrĩa makĩrĩ na hinya koguo rĩ tũtiramaka we nĩ ũgatũigĩra wakiri na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ tũkaigĩrwo wakiri ona no nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ atũiguĩre tha tondũ niĩ ndona maũndũ macio nĩ ndĩramaka na no ndĩrageria gũkĩhoya kĩo ndaigĩte nĩ tũthiũrũrũke tũkĩhoyaga tondũ mahoya no mo marĩtũteithia na maũndũ mau mothe ũrona magĩkĩka rĩ ta rĩu ngũria rĩ thaa ici ithuĩ Agĩkũyũ twĩna thĩna na ta rĩu ithuĩ gũtirakĩgĩire na kĩama ũmũthĩ ũyũ Kimani Ichung'wa rĩ angĩnoga nĩ thirikari rĩ ende gũthiĩ wa Mũnyoro rĩ nĩ wona wa Mũnyoro tangĩmwĩtĩkĩra ndangĩmwĩtĩkĩra na nĩ Mũgĩkũyũ ĩtiguo tũkwaga gũkahotwo nĩkĩ tondũ tikuga atĩ andũ othe maikarĩte thirikari-inĩ kinya Agĩkũyũ aitũ arĩa me thirikari-inĩ matirĩ unda ngoro-inĩ matirĩ unda metereire ihinda rĩkinye na niĩ no njĩre kinya eroreri aitũ tondũ Ngai nĩ akoretwo akĩnguũrĩra maũndũ mau niĩ no njĩre eroreri aitũ andũ acio nona maikarĩte thirikari-inĩ metereire ihinda rĩki tondũ mangĩkĩehera othe thirikari-inĩ rĩ twagĩthira tũgakĩobanĩrio ro rĩmwe ndekei amwe maikare kũu kinya ihinda rĩkinye rĩa gwĩka campaign nona no rĩu tũiga tũhũre andũ othe rĩ na shida angĩkorwo wa Mũnyoro ndangĩgĩtĩkĩra Kimani Ichung'wa rĩ angĩgĩtĩkĩra Rigathĩ wa Gachagua rĩ ndangĩtĩkĩra Moses Kuria rĩ na kũrĩa athiĩ nĩ arauga andũ acio moka makaugĩrĩrio rĩ matwarwo ta ngari ya mĩraa rĩ n'ũyũ nao mena arũmĩrĩri Agĩkũyũ ũyũ makamwĩra tũtige gũthura mũndũ ũyũ na no makaigua arĩa angĩ maige tũtige gũthura mũndũ ũyũ Ruto ndagacoka nĩ gũcoka agacoka nĩkĩo ndaugire atĩrĩrĩ haha Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩ ahingũre ngoro yake ende andũ ona arĩa mamũhĩtĩirie nĩ amende nona nĩ amende onake nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ onake nĩ Ngai ũhumbĩrĩte mehia make maũndũ marĩa ekire Uhuru wa Kenyatta nĩ moru mũno na mangĩririkanwo Rigathĩ ndangĩkaiguĩkana bũrũri ũyũ nona kinya ũmũthĩ Uhuru ndarĩ aria nĩ ruo rũrĩa athire naruo nĩ wega kinya emenyerere arenda ũthamaki no nĩ anyararirie ũthamaki emenyerere ndagakorwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũrarĩra kana ũrarũa nake nona akagerera maũndũ-inĩ marĩkũ tondũ maũndũ macio rĩ na ithuĩ to Uhuru agereire Uhuru ithe ndakorirwo kinya nĩ borithi Uhuru wa ithe ĩtirwo mbũri na ithe mwana Uhuru ndakorirwo Uhuru ithe ndatunyirwo bodyguard ũguo ithe toguo nake rĩu aragĩkwo kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ agethaga na niĩ ndirĩ na ũru na mũthuri ũcio no korwo nĩ abuatire ũrĩa ndamwĩrire
na niĩ nĩ njũĩ Karen ĩyo nĩ twahoire mahoya maingĩ mũno na hĩndĩ ĩyo nginya tũkĩaria hĩndĩ ĩyo athikagĩrĩria mũno na kũnyiha kũnene mũno kinya ngĩũria kaĩ andũ mamenaga Rigathĩ nĩkĩ naiguo ndona mũthuri ũcio mwega no rĩu rĩ gwĩciria mwatigana rĩ andũ nĩ mathiaga makagarũrũka na makarigane no Rigathĩ agakũigua mũgambo ũcio wa Ngai ndakwĩra he ihinda rĩgũkinya maũndũ mamũgarũrũke Ngai endaga gũteithia Rigathĩ through mũgambo ũcio aũrũmĩrĩre Ngai amũnengere bĩba kinya kũrĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ nona no reke ngwĩre kũrĩ handũ hegũkinya maũndũ magarũrũkane reke ciama ingĩ ciũke cianjie kũingĩra Mount Kenya cia Gĩkũyũ rĩu ũguo arenda rĩ egũkora tiguo na ithe ndarakiuga kwĩ kũndũ kũratuĩka araugire atĩ kĩama kĩngĩ gĩkũhingũrwo kando na kĩu gĩake kĩama kĩu gĩgakorwo kĩ project ya president ũndũ ũcio no wĩtĩkanie naguo aca ũguo tiguo tondũ rĩrĩ Martha Karua akĩrĩ na kĩama Moses Kuria akĩrĩ na kĩama no Mũgĩkũyũ ta reke ngwĩre na niĩ rĩmwe Ngai nĩ andeithagia maũndũ ũguo ngaigua nginya ngoria nĩguo kana tiguo no nĩguo tondũ Ngai ndahenagia ta reke ngwĩre Ngai akĩndeithia ũguo rĩ Ngai akĩndora meciria-inĩ ma Rigathĩ rĩ Rigathĩ ngwĩciria arenda hane tarĩ we mũtongoria wa Mount Kenya na arenda kĩama kĩu rĩ ahane tarĩ we Raila nona atĩ rĩu mũndũ wothe Mount Kenya no kinya ũkorwo na nĩwe ũrauga maũndũ mothe nĩwe Raila koguo rĩ nĩ ararora na mĩena yothe angĩaga gĩtĩ harĩa rĩ oke mũno opposition akorwo hana tarĩ we Raila na ndakwĩra Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa hinya ta Raila ona opposition maremagwo gwĩka maandamano ona maandamano marĩa twaneka rĩ tũgĩtongoragio nĩ njaru rĩu ithuĩ nĩ marĩkũ twĩkaga tũragagĩrwo nginya ciana citũ ndũthiĩ ũkore kabira iria ingĩ ciana ciao cioragwo maumĩraga othe no rĩu ithuĩ rĩ tũtiumĩraga ona tũtirĩ cuguri tugaga Ngai no egũka nona koguo rĩ reke niĩ ndĩmwĩre nĩ kũrĩ maũndũ matarĩ hoteteka nona Rigathĩ rĩrĩa arĩtigĩra kũhingũra ngoro ende thũ ciake no arĩtobora no ahinga mũrango na andũ arĩa aigĩte hau akũmeraga ĩno nĩ thũ ĩno nĩ thũ ĩno nĩ thũ ndakwĩra mwaka ũyũ ũkiuga nĩ gũthira we utaona mambo itabadilika nĩguo Gachagua akorwo ta rĩngĩ nĩ mũtongoria wa Mount Kenya rĩ nĩ atĩ abatiĩ gwĩka tondũ the last person we saw horo-inĩ wa ũtongoria nĩ Uhuru nĩtuonire arathimĩtwo nginya nĩ athuri a Gĩkũyũ na agĩtuo mũtongoria wa Gĩkũyũ na Uhuru na bado arĩ o kuo nginya thaa ici koguo nĩ kuonania tondũ tũtirĩ twagĩa mũtongoria ũngĩ ũyũ nĩwe mũtongoria witũ wa Mount Kenya hihi nĩ atĩ Gachagua abatiĩ gwĩka nĩgetha akorwo rĩu ũtongoria ũcio nĩ ũkũmũcokerera wa mbere nĩ ndamwĩrĩte nĩ ngugĩte na ona angĩka rĩ nĩ Ngai amũhe bĩba nene mũno na akorwo na hinya na Ngai no amũhe kinya kĩrĩa arenda no ndangĩtuĩka nĩwe mũtongoria wa Mount Kenya na nĩ ũkanjũrĩria haha ndakwĩra ndagatuĩka na Ngai ndahenanagia nĩ ekũgeria gwetha ũndũ ũcio na hinya wake na gĩthũri no ndagatuĩka ngwĩciria mwĩroreri tũkũgĩa na ndereti o ĩngĩ koguo tũkũhe prophet akorwo agĩtũhe ndũmĩrĩri ya mũico arabu tũcoke twĩkĩrie hanini arabu tũcokererie na ndereti ya kerĩ rĩu no aigua Rigathĩ rĩ eke ũrĩa Ngai augire number 2 okorwo nĩ arenda ũthamaki athiĩ kwĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta amũrathime ndakwĩra na Ngai na roho wa Ngai ũrĩa ũnjaragĩria Rigathĩ angĩkaga kũrathimwo nĩ Uhuru ndarĩ gĩtĩ akona
ona kiu ararwirira ndakona tondu maundu maria ekire maundu macio me ngoro-ini ya Uhuru na ruo runene muno na mamwikire maundu macio riria akuhiriirie kwehera na mangietereire ehere koguo nake ni areke Ruto arikie ehere ona tondu ndageciria ati we angituika president kana atuike deputy president kana kire gutuika ri eciria ati niguo ati kungiagira gutingiagira gutingiagira na gyo ndira kwirire atiriri Matiang'i ndena kihonia kia bururi Rigathi ndena kihonia kia bururi na korwe na kio ri ndangirauga ni aretho oragwo no kihonia ri kina Ngai ona koguo ni ambe ahingure ngoro neke ora kwagiriire acoke ethe Uhuru Muigai wa Kenyatta athia muherere aturie maru ahoero aigiriro moko na igene ndakurathima riu uraiga ruo ruu ri na sweno arekiro ri augire ati Ruto niwe wamerire makaiye mburi cia Uhuru koguo na mwamuthura no kwirwo ariragwo ukirwo arabu niguo ni wero tau no ngwire thie urage chuma moto no thie umurage ona ndakwire ithe ndwagirwo kuigua na witwire matua niiri ndigwika undu ucio ku ni buga atiriri ona riu ri no kwirwo erirwo atiriri mahoya macio tigana namo na gika atia tondu ni wa kwirwo tuga kwimenyera koguo ri thie na uru nake na ni ndimwendete biu na ni oi uguo no ni ndiramwira maundu maria mangimute aririkane mugambo wa mbere afuate guo number 2 ndamwirite ndakambe gwika campaign ambe athi ethe Uhuru niguo ndamwirire kureka ri thi wethe Uhuru ndaguthaitha nigetha ambe akurathime nuona na ikinjira ni sawa no ndu cio ri ni akugeria amonane riu ri nakakimwethire ndamwethire na ndakaiga ati ni monanite tondu roho wa Ngai ndahenanagia no tacothiriria mundu ri ngatire ri mundu ri acambirie ri niwe riu orauga atiriri Uhuru ni mwana witu koguo Uhuru ena kirathimo no riria mwikaga uguo ndonaga na ni me thirikari ni ndameraga atiriri ni mugathi gwetha Uhuru na kiagirwo kumenya atiriri Maina riria twari tugika campaign ri ni atwiraga ni tugathi gwetha Uhuru riu tukiagirwo twike atia Reverend Maina twire tune mwerekera na ndagwira uthamaki wina Uhuru na nuona andu mareka kuigwa Uhuru ndagwira uthamaki urathi na Ruto andu ni maraiga ni one time wothe niguo kurauga maruga one time nasikiza ground ndamura mukamethikagiriria mwicogoi arege tukamethikagiriria twi mbere skiza ground ndakwira Uhuru niwe wina uthamaki turi hau ri na ngiarahuka umuthi Uhuru niguo Rigathi angimenya mundu ucio ni muthure ni Ngai na manyararire kiria githure ni Ngai ona na nikiona kinya andu angi meunda Gikuyu atongoria ma MP na magavana marenda guka na guku no ni ahingiririe marenda kuma unda no hena mugiko wikiritwo riu andu ni maranjia magekira ngoro ingi ya kuona mundu uyu ti mwega no wega wake ri ahingura ngoro ri nende andu othe ri yende andu othe nende atungatiri othe atie kuigira atungatiri yake akumwiraga ihingo icio ni ihingo cia kugiragia maundu maria mega mungiaria kana mahoya mungihoya ati kinya muthuthuragio muroka kuhoya ki murenda ki kinya muthuthuragio kana mbia murenda acio mago meigire nio makoro makienda mbia tithri unaona koguo ri ithu tutie na thina turi hau thutha wa
tarigiriria Gen Z mathire demonstration na demonstration igithira ground ni yaregaga muno ohoro wa thirikari kuria guothe mathiega makaugiririo no tha ici turona thirikari turona promise andu ikihana ni maki launch projects tukona muingi ni uramahimbiria muno undu uria utari ho hau kiambiriria riria Gachagua aragie muno andu makamuigua hihi niki thirikari taringi ireka in the right way iria mabatie gwika nigetha taringi makorwo maki trust ya Kenya wa mbere ri Ngai akienda kwigocithia ri tari mwana atangigera Ngai aregocithia na Gachagua Ngai akahumbira mehia maria ekire uguo noguo Ngai angihumbira mehia maruto ningi Ngai egocithirie mwena uriku mwena uria koguo mwena uyu tware mari Ngai akambararia Ruto are mari Ngai akambararia Rigathi na to weri kwina andu angi maraumira hiu muno ahiu muno uguo maraiga ngakia ciathire ciikurukire andu aria maraumira uyu bururi ai gukorwo gwi kuhiu muno wow Ngai guti mundu atangihuthira ona meka tutigaritie Ngai angikirehe kiundu aingire thiini wa handu no kore kinya andu ningi ni macenjia ni mauga Ruto athi na mbere agikorwo Ruto ekwehera tuthure mundu ogatuhinyiriria gukira uguo ri wambe menye kinya andu angi thaici mangithurwo andu amaturutire wira magoka kwanja gwika revenge no bururi ningi wakane makiria nake Ngai ndangitikira handu ha woe uthamaki ugoka gwika revenge ri uria wi ho ri Ngai no kumucokia kamucokia tondu we nduramaka ni thakame ira iraitika we uracaya wone giti na wonekane ni urathamaka wow wakigwa mwiroreri na tukorehagira Prophet Maina wa OTC nigetha tugakorwo tukiaririria maundu maya na ndumiriri ya Ngai koguo angikorwo ni uroka hau comment section come in a very polite way na andu tumathiaga na mbere na kurumana na tutirakiuga ni uru mundu akiaragia mind yake no ningi ugakimenya atiriri hihi maundu macio mothe twaragiria haha ri ni mekikaga hihi guthiaga atia after twarikia kwaria video no werorera ri hihi uguthoma ki tondu mahoya ni kuga ithuothe tuhoye ti mundu specific koguo angikorwo he handu gwita horo wa mahoya ukaingira ithenya riu ukanyita itemi ria kuhoya nigetha bururi witu ukorwo ukiagira Prophet gwiciria tukurikiriria hau ndereti ino ya mbere njugi atiriri ni ngwenda kwariria andu a bururi ndemere atiriri matige kuoya maundu na uria atongoria maroya atongoria maroya maundu matari na thakame ĩrĩa ĩngĩitĩka miena yothe matire na tha ithuĩ nĩ twĩmenye anake aitũ airĩtu aitũ na aciari aitũ nĩ twĩmenyerere mũno tondu haha niho caitani atũigĩire mũtego wa ithuĩ tũninane tũragane tũgerane ngero tũiye indo ciene bũrũri ũthĩne Ngai arakare aikigwa ndakwira uyu bururi muthamaki wa mugwanja niyo karehe thayo bururi uyu tondu haria twerekeire ni kuritu muno ku uthamaki wa gatandatu ugakorwo wi muru muno wa gatandatu ni muru muno no ukarituha muno na rikorwo andu ayo othe kariki giatumite Ruto athie gatundu ni kurituhirwo ni uthamaki akimenyaga uria ekire Uhuru niki giatumire athi mbona we ni mukabira ni arona mbona aria marumire Uhuru agikuyu matingihota guthie kuri we mamwire baba itu ni twakurumire agikorwo muthamaki we mwene ni ararituhirwo ri yari gathi ya githure Kindiki aikirona kinya Kindiki kuria guothe arathi ndari na fifa kinya rwimbo rukino na ni rwarege urakora dance ta tutari rwarege tari githomo kia mai igotire romboka mwena uyu na makobi mena guku ni fifa ikaga tondu riu andu ni atukanire na bururi ndungituika wa Ruto na Kindiki na Rigathi ati andu atatu aiwezekani haha negenya bejeheria Kindiki hanini tondu Kindiki ne kufundithio arafundithio kurumana ndoi kurumana ndio kana kwandikirwo arandikirwo thiku ici Kindiki ona agithie kwaria
kaundu ni urona mundu uyu tigake undangiaria ku ena wega wi thiini akaonekana timo bita ugu ara andu mareka ati Kindiki onagiro gukwe reverend kana bishop wa mabishopu ni tondu muthuri ucio ri muthuri ucio tiga no bibata riri ndoyo naraga beba ndiki tondu rigathi ni kweherio eheririo na njira iria nona akaga beba no president no deputy president otore rigathi ari otoria Ruto ari na ma deputy president acio othe makoretwo mabara-ini othe kuma wa mbere wa keri uguo nginya wa gatatu nona gutiri uri wagia na beba koguo na andu aya makiagirwo o mehere othe kureho mundu ungi ni njire andu bururi wa Kenya ma ndamuthaitha tuma ndoya moko na iguru ma tondu Ngai ndahenanagia ma ndamuthaitha ma ni tuthie maru-ini tuhoye Ngai tutigane na atongoria aya reke meke maundu mao twameta kanitha-ini reke tumete na njira iria yagiriire moke tuthome macoke mainuke no andu itu ni maroya maundu na njira iria itagiriire mundu wa Ngai taru we tha ici ri either wi kwa munyoro kana wi kwa o kuria guothe uriri tauga umuthi ndurenda ni urenda no wende thirikari icere gwaku muci kana igongona-ini ria no ukene thirikari ingicera ai muno muno okay haya uyu uraugiriria thirikari ri angiro umuthi uyu thirikari ni kumwakira nyumba ri ni angikamihura ringi koguo ithui tutireka maundu na uria turamenya tureka maundu na uria turero nona ndakwira atiriri gutiri thirikari iri yoka igakorwo njega ikarikia igana kwa igana nona no kuri tumathina turia tukoraga thirikari o tore nae ni kuri tumathina turia tugukoraga koguo no thamaki uria ungi uroka kana ni matiangi kana no kuri mathina maria magakora bururi na riu andu aitu ri marega guthi kuhoya kirathimo he Uhuru ri ugukora ni mundu ungi mukabira wathie na hoye kirathimo na heo kirathimo na wone atuika president nona na manjia kurwa ri aheo kirathimo ri tondu matiramwenda ri no tukwanja kurwa na gugu Ruto wicokere tukuhe 10 riu ri agicoka ri tukahuraga ndarama rwimbo rwa Ruto tondu ningi ndungikimuhura miaka 5 ni uguthira wa muhure no nduri uracenjia riu ni gwitikira uria kuri ona ni kuri hindi ya Moi twetikiraga uria kuri nguririkana kinya mucemanio giko kuria kiria kamukunji ni uria Moi ahinyiriria andu makarega guthie ndakwira atiriri ndiwe thigari ciaumaga jeshi nuna kuma tauni haria River Road ciukaga iharurukite o ciarite kiraini githiete kinya marigiti okorwo kwambatago uracoka aria megikomba turaikurugio ithuothe twatwaragwo mucemanio-ini kia hinya kia hinya ati nduguthi mucemanio ati urathi ati unaenda hosi ati nini iduka ero re kurikana ndakorwo kuria gikomba Ngai ndutie guthaka uthamaki riria urathana tie guthaka no ugero ngero no ukwire hau ndekei andu anga ikinya uthamaki ri tukawoya gatari uthamaki tondu uyu tha ici ri rigathi arakaya niki tondu kwina uthamaki we iguru kumukira no uthamaki wothe wi mwega kana wi muru kana wa ngoma ni uri hinya waguo koguo ndi wega andu akwa ngoma menyirie uthamaki wao na ithu andu akwa Ngai twinyihirie uthamaki wa Ngai ona uthamaki o wiho ri andu matiagite kwinyihia utwarite andu igana kaburi Gen Z ni igana mathiete kaburi ni aciari igana mararira na riu murendo tukiinaga rwimbo tuthire ni korwo handu hathiago ha iguru mundu agaikara eroragire maundu guku thi ni ngiamba kwambata ni ngoka 2029 nyambite kura koguo andu aitu ndamuhoya thiei maru-ini tuhoye Ngai tondu ni kuritu na tiganai na atongoria aya atungatire amekwenda gwitana kanitha-ini wahota gwita Rigathi mwite wahota gwita Kindiki mwite wahota gwita Matiang'i mwite turute wira wa Ngai ithui na wira witu ni
ona ndo cio mangĩũka mahoero na magĩre ri na ithe tiguo wega andũ aya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhia ona Rigathĩ nĩ mwĩhia Ruto no mwĩhia Kindiki no mwĩhia aya angĩ no ehia ona ithuĩ tũrĩ ehia tũrakĩrwo mũthenya o mũthenya ona gũtirĩ mũndũ ũtena mehia twambe tuone mũgogo ũrĩa wambe wone kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku utanamba kuona mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩakwa rĩ amba wone waku rĩu hau ithuĩ nĩ twagaga kũrora twagĩtuanĩra tũgekora tũgũgĩka Ngai witũ arotũiguĩra tha na twĩke maũndũ mega na tũhotanĩre ndamwĩra tũthi mahoya-inĩ ona marega mahoya hoera mũciĩ hoera kanitha-inĩ tũturie maru na nĩ njũĩ nĩ tũgwetha ihinda tũke haha twĩre andũ twĩke mahoya handũ no korwo twĩka mahoya andũ 200 kana 500 ithuĩ tũhoere bũrũri tũigue tu Ngai nĩ atuonekanĩra ĩtiguo iwe Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega namba yakwa ya thimũ nĩ 0723006332 0723006332 Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega tunawapenda sana amen thank you very much na ngakohoya ũrĩngĩ angĩkorwo werorera video ĩno na ndũrĩ ra subscribe ngakohoya subscribe na hinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera niĩ ĩngĩ Timo Castro tucemanie direct-inĩ ĩyo ĩngĩ tunawapenda sana bye bye